Nyarare murwaru tondu wa ironda ciake ucithame mwiri wake ciuke mwiri ucio waku ndugakene ni ucio mukwire onawe no witwo kiimba tuge ni Ngai waheanire na noe wacokera we witagwo nduri wake no gatwika wake mutumia uri utari mwende atwike mwendwa wake mundurume uria mumene atwike muriu wake mwiritu uria utari muhiku atwike muthuri we guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na mitambo ya nikio kiigaga tugaga Ngai witu ni muthingu na ni mwihokeku na ni mumando na ndahana mundu wa thi atumaga nginya tuone kahinda ga kumeria mata atumaga guturwo muoyo na agatuma gukuo atumaga kuhutwo agatuma kuhuno atumaga kugie ngaragu na ni atumaga kugie futhi atumaga riua riare na ni atumaga kure niwe uwe kiambiriria giathi ona mwisho wayo na ona nowe uwe gucoka kwa mwathani Jesu thi mitambo-ini ya nikio kiigaga utucire no turaikire no twandikire thamaji utwire ni tuthiete wega channel-ini ya Kamburi Songs ni gukora rwimbo rwitagwo mwendwa wake ona kuothie oguo wikaga mitambo-ini ya nikio kiigaga wike oguo thiini wa channel-ini ya Kamburi Songs na Ngai amurathime inyuĩ muthiaga channel-ini icio cieri mukaraiki mugashare mugasubscribe na mugatwandikira thamaji Ngai witu aromurathima ni tondu ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku mutikariganirwo thiini wa mitambo ya nikio kiigaga nitukoretwo tukinyitirwo ni kambuni ya Rimavest ni kambuni ya kwendia migunda na migunda yao ikuria Marindi mugunda ikeme marakondire ciringi 350 no kagithia na ciringi 50 50 by 100 plots ni ciringi 99 deposit ni ciringi 25 balance urariha na mieri 6 na ni ready title deeds na migunda ya Rimavest ndirakwirire nduragura mugunda utari muhande matunda mugunda yake murakua matunda 50 kana miti 50 ya mangoes ni maembe na o muti uraciara matunda 1000 ngakwira atiriri teka ithabu ria muembe uciarite matunda 1000 na ni miembe 50 o mwaka ugakorwo na thukuma ngiri ciaku 300 kana 400 we wigithitie Ngai arokurathima inyuĩ mutaigithitie hurai namba ya director uge wigirwo ara maigithitie 50 by 100 Ngai aromarathima 50 by 100 actually citigarite o tunini turia tutigarite twiho ni undu waku Ngai aromwika wega o muthenya ngurehagira ageni a mithemba mingi ni ngurehagira a guka wa inoro ni ngurehagira a bishop kuria ni ngurehagira a mami a baba ainia nyimbo cia kugoca mwathani andu mena mathina matiganite ona andu mokaga ha gututara na gutukania na guturuta na ni kuri ungi mokaga tukaigwa testimony ciao ni undu wa we mwiroreri witu ungikorwo kigerera mathina ta macio hihi managerera muthenya wa umuthi ndina mutumia murata wakwa alakora ni murata wakwa uyu tukoragwo industry imwe ni muini ni muhuri wa biacara ngoda akugeithie akwire maritwa make atwire kuri umite wona arikia gwika uguo ni ngukwira hau hangi uria tugwika tige kihawe na hae praise God amen uhoro waku kairitu ni mwega muno ni woka ni ndoka guku finally ni ndoka no wagenia thank you so much no smart muno thank you wiritu ni jiritwo gaciwirire mani ro agithakara muno no githe ndigikwiraga niguo ni unjiraga ni kwiraga kindu kimwe ungenagiria uri atumia ari akeni thank you wi mutheru thank you nduri uhinga thank you riu ndure riu ningi ngwendeire muno ni uri kio thank you so much Ngai akurathime amen ireko citarakinyanira urenda njuke mitambo-ini ri ciathire ciaikurukire ndirakwirire muthenya wa Ngai noguo amen riu wi mitambo-ini ya nikio kiigaga made haha riu iturure na njukite kuiturura na njukite ku encourage mundu yes wanagerera toria ndanagerera ngigakinya haha
muthikiriria wa mitambo wa nikio kiigaga ni ndakugeithia ha maritwa njitagwo Favored Ann wa Njiko wa Kinyungu nyumite kuria Gatundu no guikara njikaraga guku Nairobi na ni nyinaga ni ndutaga biashara na ni njaragiria tumia singles ni ndi group ya single and strong mom gikundi kiu ni njaragiria ngahe andu mwihoko na aria makinyite mwisho ngamonia ni kuri rucio rwega gukira rwa umuthi na nikio ndi haha nigetha heane rugano rwakwa rwa kumiriria mundu rwa gutuma mundu atige kwimena na aone ta akinyite mwisho na kabodi ndi murathime tondu I'm a single mom of 2 kids my daughter ena 16 years kareka form 4 mwaka uyu na kama my son na kore ke grade 6 ndakiona ndi murathime tondu ndi mutukanirie eni Ngai akuhete ciana amen wi nyina wa ciana wi murathime amen na Ngai arathime ciana icio amen agone kairitu kau kareka form 4 nige kuhituka na njira nene amen na kuria githomo githia gigakinya mwisho ri niho gegukinya niguo ugu niguo twakahoera amen no ria keririirie Ngai akahingirie amen no ria we wendaga ciana ciaku igatuika ri cituike guo amen agoro ni kahikau gakure kagimare gagatuika githuri kiega kimwana kiega Ngai agakihe mucii niguo nigetha nao magagiguciara na magutue amen ndigikararania nawe juga nduri murathime amen tondu ciana ni Ngai uheanaga niguo Favored Chiko Kinyungu ani ni ndirakimenya niwe Favored ni ndiramenya niwe Chiko niwe Kinyungu no Kinyungu ni ritwa ria my dad na ndimwendete muno muno tondu ni nikairitu gake karia gakuru I'm the first born na ithu family turi iritu eri tutire kamwana no Ngai ndakindathimite na kamwana kai muciaritwo muri eri tuciaritwo turi eri baba wanyu eho eho ni mama wanyu onake ho meho Ngai tugathi kumona ri njira riria tuguthie tondu ni ndire na mami na baba kiuke utuike wito tondu aigua tutire kakai riu ngigituika witu ri ni kihikiria riu ni we kihikiria Daniel Kaburi Kinyungu niguo Kaburi wa Kinyungu yes no kon riu uke utuike first born riu ni ngituika first born riu ngitwaragiria ku no riria ruracio ruroka baba kanjira we wirukira ihenya muno tondu riu wanjikuri nyonete muthuri kuma kuria Jeremani kana aronire muthuri kuma na guku mukuru kwa Njenga ni wathikiriria okuri ari ukira okuri ari uma no wanyita niguo otho ndikiwe kana wina muthuri ni tugukimenya hau tondu mundu ragikitania na ithiri niguo ithi ndurakiona hena kaundu riu ingikuria ri okay no twambe turathiria aciari acio maundu mega niguo tuge Ngai amongerere matuko amen Ngai ucio watumire maguciare ri amen na magiciara your sister ri Ngai amongerere matuko amen Ngai ure wongagirira aciari matuko niguo ma aromongerera matuko amen na kayua sister onako Ngai akarathime na ageke maundu manene ma magegania amen acoke akahe ciana cia ihi amen ni kahiku asa ti kahiku akahe ciana cia ihi ma nigetha onacio cirugamirire mucio rigo ucio ma mucio wa Kinyungu niguo riu ri atumia ingi na macokete guka haha makoretwo makihitania na baba wao niguo na ti uru ni wega no sometimes ugakoraga maracokire kuitania na baba wao rita niguo mbere-ini ndaramenyaga atiriri ari baba niguo mbere araitithanagia na mundu witagwo atianga munio ari muni ani wa munio ani wa bure ani wa dingore one no athikiriria dingore nake ri agagitua ani ni bagi niguo riri ringi ri mucio geka atia ukaharagana ugagicoka haria ukeitania na baba wanyu ciana ici ri ciaku ri wagiriire kwanyu mucii kana kuhika we muhiku aca ndire muhiku ni ndi single and I'm so proud gukorwo ndi single tondu ndire single wiki ndina twana
no nĩ ndarĩ mũhiku reke twanjĩrĩrie hau nĩ ndahikĩte ndĩ kairĩtu kanini I think ndahikĩte ndĩ na mĩaka 19 na kũhika gwakwa Kambũri-rĩ ti kũhika kũrĩ andũ atĩ nĩ kũgĩrwo wagĩrwo rĩu kwanyu nĩ guokwo niĩ nĩ kũra ndorire na gĩtũmi gĩa njũre-rĩ no akĩigua rĩu niĩ Kambũri ndereirwo Nairobi twacoka twathiĩ Gatũndũ rĩu baba arĩkia wĩra wake twathiĩ Gatũndũ gwitũ nĩkuo kwarĩ thitima so andũ marehaga thimũkũ mũciĩ aca no favor ya Ngai thitima no na thitima kwenja irima rĩa maĩ na itangi rĩrĩa rĩa mabati na kũrĩa cabaci hĩndĩ ĩyo-rĩ mwarĩ atongu na ngĩti rĩu-rĩ niĩ ngũrĩte nyendete Ngai kuma ndĩ kana kanini ngũrĩte ngĩinaga nĩ ndendete kũina cukuru ndendete kũina kanitha so it happened mũthenya ũmwe ngĩthi Kesha I was in form 2 ndathi Kesha-rĩ Kesha ndĩgĩũkagwo nĩ andũ othe na nũĩ Kesha cia gĩcagi ũrĩa ciarĩ njega ciihũraga kũihũra so ni ndarĩkia kũina-rĩ he karwĩmbo tũinaga nĩwe Ngai mũthemba mwega rwĩmbo rũu-rĩ ndarĩkia kũrũina-rĩ kandaiho kĩnja na wĩna mũgambo akĩnjĩra atĩrĩ nĩ wangenia no nyende ũtuĩke mũtumia wakwa ngĩrigwo aranjĩra ndĩwĩke mũtumia na ndĩ form 2 mũndũrũme mũgĩ ngĩmweherera ngĩthi ngĩikara mbere kanitha agĩtũma kanda yarĩ neighbor thiĩ cikũ gake nyũngũ atĩrĩrĩ gakĩinũka-rĩ nĩ tũkũmwagaria so rimagario-inĩ rĩrĩ twakinya hai tũthome-rĩ akĩnjĩra na ciugo iria ngwĩrire-rĩ ũnyite na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ no ũnjetereire ndĩkie thukuru akĩnjĩra hatirĩ na thĩna ũtigĩtio mĩaka ĩno ũrĩkie form 4 niĩ ndirĩ na thĩna na kanda ĩgĩthiĩ no kanda-rĩ nĩ gũcoka ĩrehe thimũ gwitũ tũmĩchanjĩre no mami ndaragucia ĩrio rĩu ndũĩ wĩ ga stage karĩa ga teenager rĩu nĩ ũraigua kwendwo gagĩkena no kĩrĩa ndendeire mũndũ ũyũ ndanyuaga na noigua nĩ atuĩka patient auga hatirĩ na thĩna nĩ ngweterera ngĩona mũndũ ũyũ-rĩ ĩno nĩ husband material ngĩmũgerekania na baba tondũ baba witũ nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri ũhete mami thayũ gwitũ gũtirĩ mbara ona itũra nĩ moĩ gwa Kĩnyũngũ nĩ kũrĩ thayũ na nĩ kũrĩ wendo so tondũ baba ndakĩnyuaga-rĩ ngakĩona rĩu character cia baba-rĩ nĩ iramachi na mũndũ ũrĩkũ Ngai ahe mũthuri ũhana baba so nĩ ndarĩkirie form 4 na ngĩũka Nairobi nayo kanda ĩgĩkorwo nĩyoka Nairobi nĩyona wĩra gũkũ Nairobi rĩu niĩ-rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ Umoja rĩu kanda nĩ yokaga kwa my aunt ĩgakĩndehera tũ chips na ngũkũ ngagĩkenio na hĩndĩ ĩyo umĩte high school ũreheirwo tũindo tũu wonaga wĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno mũthenya wa Valentine wakinyire na ndĩwĩiguaga ngahahuka akĩnjĩra rĩu-rĩ ndenda gũgũtwara out Kambũri witũ nĩ ndathiĩ out ndũgĩnyumanĩte na cukuru kĩnjĩra mũthenya nĩ Valentine na ndenda gũkũhe ihũa niĩ ngĩkenio nĩ ihũa akĩnjĩra rĩu-rĩ tondũ nĩ gũtukire-rĩ handũ ho kaingatwo nĩ iu anti ũrio kũrĩa umire-rĩ tũtithiĩ gwakwa niĩ nani ngĩhana mbũri ĩrĩa buataga mũthĩnji ngĩkĩmũbuata twathiĩ kũu-rĩ akĩnjĩra rĩu-rĩ gũkũ nĩ waingĩra na tũrĩ andũ agi na thaa ici-rĩ nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 na ũkahĩtũkia no igua ndĩna 19 maũndũ nĩ makĩhapenire o ũrĩa maũndũ ma andũ agima mekaga atĩa mahapenaga na mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ ngĩinũka na ngĩhenania ndĩrarĩ kwa arĩa tũthomaga nao nĩkuo ndĩraraire kũrarĩ na birthday tũthi kahora nĩ watonyio kanyũmba karĩa o ta mbũri ũrĩa arũmagĩrĩra mũthĩnji nĩguo no ndĩũĩ nĩ athiĩ kĩng'ero nĩyo yathi gũthĩnjwo nĩguo na nĩ erwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya gũkorwo ũgĩthĩnjwo nĩguo nĩ egũgũthĩnjani nĩ egũthĩnja na niĩ-rĩ ngĩciria ũndũ ũcio-rĩ nĩ witũ niĩ nake koguo gũtirĩ mũndũ wamenya no nyita no githĩ he kĩndũ ahanda na ndinamenya mweri wathira maũndũ maya maitũ nĩ megũgĩũka matigũka na ndicirie tondũ nĩ twagĩthomaga atĩ ũngĩgĩcenjio na weather-rĩ kana ũcenjie environment-rĩ maũndũ maku namo no mace nĩguo ndambĩrĩirie kũrora kanua ngĩthiĩ chemist-inĩ ngĩheo fansida ngakĩrwo nĩ malaria ngakĩnyua malaria maya matirathira ndagĩtarĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ mũndũ ngĩmwĩra ndĩ boyfriend na boyfriend ũyũ mũrĩ mwakoma nake ngĩmwĩra rita rĩrĩ
kiheo kanyamu ngero thio thugumei tuthime ni kamburi oko kwi muthenya ndahoyaga thi atuke ni muthenya ucio ndikariganirwo muthenya ucio tondu resort cioka ciokira na turaini tutu ngirwo ndi na ihu umenya kamburi ndi wa kanitha ndiri exposed na maundu mangi we form 2 ndi ndeketie riu ndeketie form 4 riu ni ndaoire thimu ngihurira kanda ngimera ndene ndathimwo ndina ihu akinjira wow thank you riu itora igima gutire mundu utekumenya ni ndawini ciko wa kinyungu riu nguhurira othe nona ndararikie ndimwire ngimwira riu nie baba egukinjuraga akinjira aca ndangikuraga nie ni ngwira mami na mami athie kwa he kanda yahurire nginya nyina ikira nyina nake agikena kairitu kau ri ni kega muno I'm so proud okoro ni gokagwa Wakwa riu nyina ni gikeno kiria ri akiuga ndikwamba kwaria no umenye wire ciko tutingimuruga na ithuĩ ni twakena na ni twamwitike riu nie na nie ri ihu no ngarike hithikaga ndigukiinuka mucio ta mutugo tondu ndarikia baba ni ambire kundehe college Nairobi no ndiagikorirwo ndarikia tondu riu nona maundu maria magiuka ndathie baba akinjuria ati nguo eno ikiraga ukahura ugacokia ri ko tari nguo ingi tondu ici ni ciarire ukuira tondu ici ingi no ni kuonana ni iranyita no he gikuo itarutaga na gifurana na kibagi he ngira baba nie ri reke ngwire horo wa ma nie hana ha baba itu athiginire na kwari utuku agita nyina aciko kahaha wigue mwari guo mami nake akiwa wangirodi niguo wona wike na riu ri itura riria ritu ri waigua ati ko tangihana ciko wa kinyungu guciara ni kwagira toguo riu ndirakemenya riu nyingi ri mami akinyitwo ni shock tondu ni ndirikanaga ona he mutungatiri wokete njoho gitamba kia ngirodi ndi muiretu my mama kirega ni uri othingire ni uri athingire riu ri mami akinjuria woi giki nikio giconoko my dad nake no mwega uri ndeciragia ekuni approach ri okire no gima akinjira riu ri mwana tikironda ona ni kaba tuigue mwana egukira muri no riu ri ithu tutirenda ohike ni wikare guku uciare mwana ucoke uthie college na tugitikenirio guo na baba no urimu uria wa kugio ni wendo ri no urangia ngira kanda ni ndigucoka Nairobi ni ona baba ni araugire njikare mucii akinjira ca ni ngwendete na nie ri warega kuhikira ri ni nguyuraga umwe wito no akuire ni ngwendete ni ngiona atiriri kanda ekue nyingi ngiwora mucii ngithii gwi kanda ni ndora ri andu makigwa ciko wa kinyungu ni orire uri okona ciko wa kinyungu auge gugu twoka ri tukire 44 ni ri andu ingi muno athika na agatundu he mundu kunyona athiere baba nyonaga mwari gwa kingira haria make ngorire ndina gacuka ngiruga curu tondu ndorire gwitu itari nguo my dad agioka akinjariria kinjira ca ni tucoke na akira muthuri uyu ingigakuona hakuhi na muiritu wakwa ni ngakuraga ni ni tingikio ngicokio mucii ndiko mucii gukihappen kwari mathiko itura na mari makazini ya mundu uyu koguo no nginya ngiokire riria okire ri nyingi ri tukiwoyana ithu acio tuora riu nyingi tuikarite kuria ngiambia kunyitwo ni homesick ya kumiss mami na my sister na my dad nyingi riu ni nie ngura ucoke mucii njoke riu ndimere nie ri ni ndaco no nyingi ndaikara kuria ri njira baba aca ni tondu ni murarega hikio ni mwana kio ni nguyuraga na ndimune ndandige ndaiga tumarwa hau na njoke riu nyingi kwi mwanake riu ria ndacokire ngiikara hau ni hojane ya kihiko yanjiriirie ni ndaikara ri ngai agiturathima na kana gaitu ka mbere niko kau Hilda na tugikara wega muno mwagatuire nyina twagatuire nyina wa mwanake riu ri thina ka mburi wokire tondu ndiikarire muno itagite gaka kange thiki ndaikarire miaka 3 riu ngigia ihu ria kahii riu hau niho gwakwa kwahanire riu nitagwa cenjia kwahana kwa hutu na tusi irumi kianjiriria hau ngianjiriria kunyararirwo hau niho mwanake ekuona ndi mucongi tondu nderagwo ndi muiru ta mu Sudanese akenjia kunumaga akenjia riu kumbana
riu ona ndarahitha ndamuria kanjuria ati ukire muthaka gukira ucio ngenyarara nginya hakinyite handu kamburi nganyarara wiru wakwa riu ri mwanake ni arathingata thie gicagi nie kamburi ndirenda guthi gicagi riu idea ria ndokira ni kuhurira andu nguo makandiha ngaiga mbeca iria nigetha hote kuriha nyumba nigetha ndigathie ku tondu riu nginya nyumba ndekuriha nigetha thie gicagi njikare kuria gicagi we atigwo Nairobi na ni ndirenda ni nani ndikire mundu mwaria muno kamburi ungenjitire uthoni waku ni nguka wanjita hiki waku wanjita mathiko ni nguka na ndendaga uguo tondu anjiraga ndarenda company ni nani ndi mundu mwaria ni kamburi muthenya umwe ni mekaga sure ni ndakiara ta 5 kana 10 uguo niguo ndiriragiria so muthuri wakwa ri muthenya umwe ni okire utuko ndanyuaga akinjira nitwarikaniire ungioka thainya ri ihetukite ri ngukoro ndimuigeire irio hotpot ine na nyumba ina microwave agioka thaa 7 akinjukiria ngimwira ehe tondu rucio ndi wira ri ndureke ngome na irio ni ngukuigeire akingucia njuire ngiona goko ni kuru reke njukire wega ningithi ngimuhiuhiria irio ngimuhiuhiria irio ri oire gikombe ndiuka ni kauro iria ndito agitua kuninga mutwe ri ngiinama gikombe gigioka gikiringa ruthingo gigicoka giokire gikininga kuguru haha ni ndikirema kanyamu kau gikombe gakiingira niere kuguru wakwa gukiimba ni ndaugire mbu maneiba magioka akihingura murango na ngitwaro thibitari kundu ndaikarire mweri mugima itari ndathie handu tondu kuguru ni kuohirwo so na ngikimuohera riu nona ni njiriria haro muthenya ungi nyingi agioka tukiaraniria uguo ri muthuri na mutumia magicokanagiria tondu ndendaga kurio ciuria ngiura ngithi kwa my aunt agioka akinjinira nguo cio nikiriu cio tondu ni njurire riu ti gukiherithia ni ngenjiriria kuhotherwo nguo ni andu kuu riu hau neho twetire aciari akwa cira na aciari ake riu tukirwo atiriri kuria tuikaraga kwari na first floor abatai hari iguru tucire ta aciari ni tukumwita kamburi ria twambatire ri anjiri uria ciria ni guikuruka kuu ringi uragikwira haha akenyita ku ngingo ona aciari mari uguo riu muthuri wari handu akiona riu ndoretio mututurumetio na guko ati undu ngugo atia ningethi muthuri uri akiuga mbu aciari makiigua mbu makiambata hau niho ndonire my dad true colors ya my dad tondu kire akimunyita akimugutha ruhi akimuria atiriri uturaga unyariragira mwana wakwa yani ni gitio wanyima urenda kumuraga na niwe mwana uria nyendete muno niwe nginya ndikuo my dad arumire Tiri kamburi tia kiroma Tiri pole akiroma Tiri arumire Tiri uguo akimwira we ndauga ndeirima kana ndi muoyo ndukana ndacirie tondu no wanyoni urenda kuraga mwana wakwa na niwe ndire ciana nyingi ndi igire no uyu niwe mukuru Tiri ndaruma we symbolic ati ruracio rwaku ndikoya no cikwange kandehera mundu ungi ni ngoya ai mamu wao ari mwega muno na hari ari Ngai aturia murathimite aciari ucio ni manyitite na njira imwe njega muno na ni ndimendete nginya umuthi twi ndugu nyina athire bedroom yakwa akioya nguo cia murio oya agicikia nja akiuga ciko ni worihaga nyumba eno uyu niwe muhuthu ni woguthie cikwatigwo na ciana guku na cirogethira na mwanake akiingatwo ni thita cio tukuri ndaiguire mundu uraringaringa ndirisha ndimuhingurire ni aherire tondu ndari na gwa guthie na ndari na gwa gukoma othe iria cia mutumia ri ni akinjira ni sorry ri ngimuingiria nyo no he athuri aya makoragwo akijiji he muthuri weritwo wona uyu acoka kuu utwire riu koguo na muthuri wakwa akiuma umaga akihithaga tondu wa muthuri uria na hindi ni gwake na hindi ni gwake na no ikuremwo ni agiukire na tugithie na mbere na muturire riu ri haro nyingi ni cianjiriria muthenya umwe twitoro ri tukithie na ipu ri andu mathia toro makiria ipu riu ri tukigirira Kahiuga sturu ni bedroom ni kwari na gasturu ni ndagurumukire thaa 11 ngikora nyitete Kahiu atia akinjira no amenya andu aria makoragwo kamiti
ni andu nui no ngurage na we ngatiga ni ndakuraga na kamburi no na mundu wothe ugaga ni ageka ndakoragwo muriu kana ndakoragwo akimenya uri arauga ciugo icio muthenya umwe ni akahingia ngimuria niki ndagwika na turarainie wega akiuma agithie nyingi utoikara kiwiki kiu ri kiuga reke ndeithie muiritu wi wa wira ikuruga curu nie ngiruga curu ri ndonire mundu okanyita thaburi uguo kamburi akinjira no nguthukie thura andu makurora magakunyarara na cururia akiwiga thi kamburi ni ndawitite sinkini gwakwa kuma hindi yo guteumire kurugitwo curu ringi riu ri muthuri ni athie he handu hakinyire riu ri andu othe makinjindorera ni ndahuragwo kamburi ni njoikaine Zimmerman an Kenyungu ria wahuragwo ni muthuri ungithie Zimmerman urie ndi ngumo ya kuhurwo ndari topic ya itura such that gwe kundu ndathire guteithura andu makirwa mutumi ucio akirugama ni ndire an Kenyungu ria huragwo na ndathiaga mangeigwa nyingi ndacoka ngoro thi no ni ndendete kihiko ndaikaraga ngiumagiriria tondu ni nderaga Ngai atiri maybe muthenya umwe ri mundu ni agacenjia tondu rimwe ni akoragwo mwega akanjira ni ngoma munyitaga agoka akahenereria akanjira macio ni mathire reke ngutware out maundu macio magathira so ngamuohera no muthenya umwe ni okire agioka akinjira oko nduguthie gicagi gutire hindi tuguikarania nyumba imwe riu ri ngimuria ndagithie gicagi niki hindi ori na muhiki onete o hindi turagi ri uyu muhiki akihura thimu muhiki ucio ri akinjira ndamenya mbeca iria uratutumeire nicio turari out nacio tondu muthuni anjirite ngari ni thuku ndimuhe mbeca na ngakiruta mbeca ngamutumira ari na ngari ni kwandikitwo riu ndakinjirite mwene amwira ati athondekithie ni akumuriha he kamburi mathina riu makianjiriirie hau ni ri tuikarite ri muthuri agioka akandehera muhiki akanja muhiki uyu ri tuthomaga nake twacamania haria bara ndauga ndimuonie gwakwa na ngakirugira muhiki wega muno tondu ni classmate ni njoire gutire itathekagwo tondu ni maundu monagwo ni andu ngithe muirwe gukite kuonio nyumba tondu ni arigitwo nyumba iriku ni ndigugithii wira muiru nake agetwo etwo ri mundu wa Ngai hindi ciothe kamburi Ngai ndarekaga uru uhithike hariwe ni ndiwira ngiciria reke nyinukei umuthi tene ngahuruke he ndathire uria mundu akingiraga gwake no ingiraga wingirite ngingira city ngithiethiete bedroom ndakoririe andu mehenjaga uriri ngirigwo ni njoe mai mahiu ndimaitiririe ngirigwo ni njoe kahiu ngirigwo ni njike atia kamburi ni mathugumo kuria maumire ndio ndaiguire ndethugumira ndaiguire ndamaka tondu ni twatindaga tukirana atiriri we ndukahingicwo na kuu kwina murimu nawe ndukahingicwo kwina mirimu riu nie ri ona ndiamakirio ni kwamba kuona njaga ndamakirio ni kuona murimu tondu andu amatiari na kinga muhiki uyu ri ni uria ndarugeire kamukimo ka nyama niwe wi urire gwakwa ngiona njugembu ngiona sa ndamerire kiraiguo na ndigwika undu muhiki akimaka ngimuria riu ri fiu ri ona tikaba mungiragithiete gwaku handu ha nderitwo ni mwatiga yona kana gitini uriri ni ri ngimera riu uko ni mukwenda maundu mega ni tuone tuthie tuthimu twakorwo twi sawa ni ndire na thina no twakorwo twi na murimu turakwithwa Ngai njega ri tutiari na murimu ni twathire tugithimwo no ni ndarikia guthimwo ndona result ni ndamatigire ha ngimera riu ri thii na mbere ona mutikehithe ni ndacokire gwakwa ndacoka ri mwanake ri nyingi ri ni athire kwa muhiki no ni agathayo thita ri ni oka kuringaringa murango ni ndaremwo ni maundu macio gwiciria mahoya mari ohoyaga nimo manjagithia thayo ni ndirenda njoke twarie kikiki ngikimwira riu ri kwaria turaria hena aciari no riu ri ndingira nie baba kana mami tondu matigire ni twatiga atia riu tukwira aciari ariku ni matigire ni twatigana kiikara muthuri wakwa agiuka tukiaraniria tukiohanira no riu ri ni tuikaraga akanjiriria haro tuikara akanjiriria haro no nie ri no kumiriria ndiromiriria muthenya umwe niguo anjirire atiriri
na riu ri uria nyonete ri ndiona ta tondu nduthiaga ri ni nie muhuthu ni nguthie ni ndenda uthie gicagi na ninge mwera ndiguthie riu nani ndakirikio Ngai nake ahete favor ndahuraga nguo ciene kuma Monday nginya Sunday ngithikiro kanitha ndamba kurokera wira Ngai ahete favor muno ya kuhura nguo na hindi ndirahura nguo na kana ke mugongo ndarikia kuhura nguo ni ndari na gathoko ndaigite koguo ndarikagia nguo ngathi kwendia gathoko no menye ndokire Githurai kugira indo ndigite mwana toro Ngai ri nake Ngai ni wa matha maingi muthenya umwe ri heco ndetirwo GBS TV ngirwo thie nga host show tondu ni nyendete uhoro wa guteithia twana ni ndeithagia twana kwariria twana turia twina mukingo twana turia twina HIV tugetha indo kuri arata ngathie ngatuga twana tuu so ni ndahetwo show yo thie njike ngikira muthuri wakwa atiriri ona gwe kundu ndero thie ngeke show no ukingue akinjira hatie na thina umira bara ni riria ndaumirire ri undu kinjoy na gukorwo ndi smart ni ndagithire ndi smart tondu ndagithie TV ni ndungithio hana muthuri anjiriirie irumi na no igwa ndiamwira ndware akinjira riu ri mumarayo uyu ri wathie TV ni ukonwo ni arume muthuri wakwa ni andu aria mari insecure ati kamburi ona tuwaine tungiacamanirie uguo ngugeithie ni haro thie kesha uguo njuke na niwe undwaririe atiga ni ndaingira kanitha-ini iyo ni haro ya kiroko no nyita ni ngiona mutumia wari hau ri tondu ni ndakingira gatagati nake mutumia ungi akimwe onoko ne kuingirira muci ndirakingirira no ni wagithirie mutumia uthayo uramuruma ukamweka maundu na ndara riu hindi aranjikania nginya ngari ni akangutha nu ndi ha giti kia mbere Nissan twakinya haria safari park akiuga ati no nguthithanie mwena ucio ri nigetha ukue mutumia akimwira umenye ukuite mioyo mingi koguo ko ni haro ri thi mukarwire nyo ithu tukinyie tauni ni twagikinyire tauni kamburi muthuri oire kibeti nie na nie ri ndi fair ya kukinjokia kuria ngukiumite ndi na thimu guoko ndahurire bishop wetagwo Bishop Mathenge ni wa ndumeire ngiri yo ri ngiona tondu matha meho ri reke nyingira ngenisanie tondu GBS na haria thutha wa safari park ni ngukorwo ndakinya ngira ndereba reke nyingire haha ite icio itari na nduri ni nguriha ndereba nake ri ngikimwira aukire ihenya gukinya haha safari park mundu wakwa ri ndaiguire ndaguthwo mwire wakwa wagambire taifati kurora thutha ni ithe wa ciana ciakwa igiri iria njiari akinjuria ndunakua ngome ino akiingira ngari yo ringi akimicokia ribathi okeriwanine Ngai njega andu anduthire manjoire takamuhuko tondu ndaiguire ndanyitwo ngitugutanio ngari okire kihetuka igithie ndatigirwo njikarite thi hau ngiriraga no ni ndaringwo kimwena giki ndari muringe wega piu andu anduthine o manjoririe madam uguthiaga kungimera nguthia ha GBS TV ni uguthie ngimera ini nguthie no imwire no wamba waringwo waganda so ndiraigua ruo ni ndathire na ngikira andu acio GBS na ngigika show wega muno me am a strong woman no riria ndarikirie gwika show kamburi ndaririre maithori itoi kuria maumire makinjira ni tugutware thibitari hane mai tuone kana he handu aringwo either waunwo kana hihi no gutho ubridire thiini Ngai njega ndathie thibitari ri ngioneka no nyama ninge gutire handu nyunetwo no muthenya uyu ngikambo riu ndarikia kuthondekwo ri ngithie gwakwa muthuri akinyandikira message ndunakua ngiuka nyumba umuthi ukorwo irite ciana mbai tondu murakwa inyuothe ngura betoro ndi mucina inyuothe ni ngiona guku tikwega ona tondu njendete mundu uyu na ni ndona gikuo muthenya uyu no areka atia ndoire nguo iria ndahotire na ciana ciakwa ithu tugithama tukiuma na tondu turauma ri tutii kuria turathie no Ngai mwega ri he my cousin wani hostire gwake muthuri akanjia kunithirete akinjira we uturi ogeraga iguru tondu ndakuona zimamani no ngukugera ngero kana ngugerithie nie ngimwira nie ri nie ndire na uru na reke ngweherere ukihiki uria wendaga tondu riu nie ri ndire mundu hariwe oe hau ri akinjira he document ndakuite na nima ni ndakuite document ciake tondu twakiigaga hamwe nie ri ngikimwira ni sawa ni ngukurehera document ciaku ngutige ni ndakunena guoko ndikunengera mundu nigetha ndukanague he kindu giaku kiori
ni ndakwira riria ndathire kune ngikimura tucamanie handu hetagwo base Zimmerman ngikimune ni Muthuri haro iria hurire nona mutaro wa sewage ndiraona ucio koragwo hau ndaikirio hau riu andu makiona sa riu niguo moire mahiga mamuhure athie ingirite ngari akiura ni ngitigwo hau hana kindu ndathambagio na mubaibo wa kawoshi ni ngikimuohera na ngithie ni ndathie ri Muthuri uyu riu agituika riu ndigathie Zima riu hana ate Zima tari yake ni ngira aciari ni ndauma kihiko-ini na ngira aciari yake ni ndauma na ngimera riu ni ndeika riu ni nie na ciana ciakwa ndakwira kamburi maisha matiari mahuthu tondu riu ri kuria huraga nguo ri ibarua ri na mawira maria ndutaga ri kuria njuikaine no ngandira kendo uthie kuo no Ngai ri mbeu ya Ngai ndiuraga kamburi ni ngiuma kihiko-ini giakwa ni ndaikarire giti na ngira Ngai tondu ti uturika watuma nyume kihiko-ini giki ndongoria o toria warutire Ibrahimu ukimutwara bururi wa ugeni ukimurathimira kuo Ngai thio ndathimire kuo Ngai ndahana mundu ni my cousin akinjira atiriri onoko ndukingiraga kirabu ri nituthie ngugurire nyama na juice unyue utige stress haria roasters makioana na mutumia wake hindio ari girlfriend matiahikanitie tugithie Ngai atumire kigogo twi kundu kuu Muthuri wari no refi wake akinjira atiriri na wewe ni ta we mukuire aria angi mararia we nduraria kai we mukuire ni ri ngiugo uyu ni urefi wake uramwira Muthuri agiuka akinjira ati na nigetha witikie ni ndirakurora ri witarehe nguku ingi haha uyu arie uyu ena ihoru akinjira ati onoko ndukunjariria take my card no refi wake call me tomorrow ni nie ngaguteithia oko ni mathiko ni nguguteithia oko he undu urakugia ni nguguteithia na Muthuri wakwa agithie muthenya ungi my cousin akinja hura na beno imwe asa ni ndirenda uhoro wa mundurume tokorwo aranjugitaga kiria ekite atia my cousin akinjikirira credit ngihura akija ni kaire tu karia ka black beauty ngiuria haya kaide muthaka na Muthuri anjiraga ndi mucongi he ukata unie na mukena your brother na your sister turianira ranji ukinjiraga mathina maku ni twagithire tauni na tukionana na Muthuri uria ri kamburi ri agiuka na bahasha geci okire na bahasha inaki ungegeci okire inaki obia sa besa tasigana uguo tagiri kuma 10 10 tacihure maita na 15 icio kire girigana ria 50 Muthuri uria kinjira ndaiguithio ni Ngai nguhe mbeca ici nicio taithi ngikaruta Sunday no handu hangaruta taithi Sunday na hena mundu wina thina ri thie witeithie na mbeca ici ngiuria ni kwa ngoma ndathoma mundu uyu ri ahi atia na ndanjui aranyonire hwae ni ndauka ndamwira mathina maria ndiragikigereire ni akihe mbeca hau akijana ndakurora uguo ri we ni winaga muno kwanza worship utumaga andu marire na we muhoi Ngai muno na we maguta maku meigo na we pastor niguo kiugo kiu ni kianjirire na kinjira tura utungataga Ngai ucio na nie ni ndathie we ungikaigwa wina thina just call me no hatiri undu ndirenda ndakuhe witeithie na Muthuri tugitiganirira uguo ni athie tuikarite thiku igiriri oi ndanjiriria kwanikwo Facebook ni Muthuri waku ithe wa ciana anjiriria kurehe muhiki uria ni mweru ni andu aya mehakanagia makeruha no guku gwagitigwo gukiirite storia ni ng'ombe ya storia ni amurehe haha compare and contrast ni ndiratiganire na Musudanese ndirahikia muthungu ndiroya nubi ndiroire muthungu Musudanese ni aranjehereire muturire wakwa ui kamburi gutire hindi ndari na ihinda irituma kamburi witu ta muthenya ucio Ngai ndukariganira tondu Ngai gwita Musudani ndetagwo Musudanese hindi yo na andu ma screenshotire kamburi andu mahurire thimu nyone ma no menye hindi yo nirio gia nginya na tho hindi yo nirio Ngai hindi yo nirio ndathekirwo ni andu ma
Kamburi ndeto ciakwa igituika topic uria nie ndi Musudanese ngithie nyumba ngigura ndawa ya mbia ngira ciana ciakwa ni muona baba wanyu uria njitite rekei tunyue ndawa ino tuthie kwa Ngai ndiamerire tukue tondu kamaindota ni kanene nigekumenya gikuo ni kuga atia ndaringirie ndawa iria Kamburi ma ngira Ngai ndirakuruta mahitia Ngai no ndingihota gukiririria maya mothe tugikoraga ndawa ngira my son we no ukwanjiriria tucoke Hilda na nie ndigie nitukonanira kwa Ngai tondu nikuo tuguthie no riria ndaringirie ndawa iyo ngehe my son ri my daughter akijira mom you are so beautiful and you are so strong mom don't kill us ngioya ndawa iria ngiuria mwana uyu anjira ati akinjuria mom ile song yako umeimba mathina moka jitagirira itaimbwa na nani ndoire ndawa iria ngimiikia kihoro ngira Ngai ndakuhoya uhe ngoro ya maundu maria ndiraigua magokira haha mangi makahetuka Muthuri ndegutigira hau Kamburi riu ndianjiriria kuhurira thimu meorire nigetha njigue maundu maria mareka no reke ngwire Kamburi gutire kindu kiuru ta kwirwo ni mundu ndagutigira Ngai no nemo ni bara ya mwiri no ya gutigirwo Ngai tondu iguo niguo nderire muthuri wakwa ndingihota gukuhura tondu uhuraga ta kana kanini no ndagutigira Ngai maundu meha muthenya umwe no ukamariha na ndigugwikithia uru Kamburi riu haria riu tuokire riu kuhana ni tugucira riu tondu cira ni ukenenehire ni handu muhiki ucio wake oire thimu akinduma ciugo ciari ndito muno thaa thita cio tuku ngiona riu aya ni mamenyerire na ni manjagithirie thayo ndathire borithi Kasarani ngikiheana rugano muthuri agitwo agiuka he mutumia wa mwirire mutumia uyu waku akwendete biu no mugereirie maundu maritu o akwendete na aragwita ithe wa ciana ciake no umenye kana ni miaka igana iguka mutumia uyu ni agoka wi murwaru wohetwo pampa nyuko atangi kuhota gukuruta mutumia uyu ni wonge muohora kana ni wonge muthambia onokoro mutiganite uyu muhiki urane amurume na ni mutumia uguciareire ciana igiri one day ni ugoka ku regret Kamburi ndigukenerera ni gwakinyire ihinda riu from 2014 riokire kuhanika 2018 what do you mean yes ni kuri Ngai uri hanageria na maithori ma atumia Ngai ni amaiguaga as long as umite gwaku kihiko-ini utari no hinga as long as umite gwaku we utari na mahitia ni kuri Ngai ukakurihaneria na ne ya happenire but ya happenire kiundu tondu ni giokire ndikwenda kuga haha nderire Ngai ndukoe muoyo wake muige tu tondu ni ithe wa ciana ciakwa one haria Ngai ugatukinyia one haria ugakinyia Musudanisi uyu one haria ugakinyia njogi ino ni maisha Kamburi niho manjiririe magukorwo ndi single na ni kugite challenges nyingi tondu gutikiagaga but I thank God because I'm happy and I have peace. Yes. I thank God because I'm a strong woman. Ati thaa ici ni njarageria atumia angi. Yes. I thank God Ngai ndarikitie nanie tondu ngari iria uria yaningire ndiunirwo spinal cord ndiakuire ni tondu Ngai ndari moko-ini make na rucio rwakwa Ngai ni worui. I thank God piru iria ndararaga kiriraga kiroko ngamihiho uguo ikauma tari mai thaa ici ikoragwo i dry. I thank God ciugo ndanathinekanio ni ciatumire nduike strong ni ciatumire ndige kwimena thaa ici ndiroraga gicicio-ini ngauga yes I'm beautifully and wonderfully made na ngera Ngai wakwa thank you ni kunyumba ndi black
Thengio ni tondu wa kareno aheire. Thengio ni tondu kareno Ngai ni umehete riri. Kareno Ngai ni utumite gie na favor. No akaigua njitagwo atia? Favored and Kenyungu. Ngai ni ahete favor ya kwendeka. Ona de mucongi uria nderagwo de mucongi. But ciugo icio ni cianjeherire now ndionaga de beautiful. Now ndionaga de strong woman. Thaici ngwenda kwariria mutumia we single. Tondu njiraga andu ndugaikare kihiko kuwe nigetha ukenie society tondu tani ndagiikaraga nigetha andu matikauge ni araumire kwa murume ndagiikaraga nigetha ndigacambe no ni nie njui ruo ruria ndageragira na njire andu wona ani Ngai amuhumbite riri menya ndaumire gwake no turika tondu uma gwaku no turika Ngai witu ni Ngai wa wiru na ni egukugutha kicami Ngai witu angiko muthuri waku ndari na mahitia we ni worenda kuma tondu ni uronire your friend ni araikara maica maya muonaga tugiikara ni haria tutangiuga ti mega uguo no twina thayo ti mega kamburi Ngai ndatumbite tuikarage turika ndatumbite tukorwo ati turika ni ndaga tukorwo na company na nikio muthuri na mutumia mokaga na ni kamburi ni ndendete mucie wakwa muno na ndiciragia kuhinde ngahika kamburi nyume niki undu giokire ngiremwo ni kumiriria tondu maybe ngire mukuo ciana ciakwa nicio ingiraria thina no ngwenda gukwira single mother ndukemene na wewe gwaku rekwo maundu me magigita macio ndekagwo ukomiriria na mundu ucio agakwira ni ari kuraga my sister run away tondu njuaga say no to abusive marriage tondu kamburi ti mbeca itumaga tuhikanie aca no reke ngwire gutiri kindu gia bata kamburi witu ta thayo gutiri kindu gia tibia tondu ni tukiona tutiari kindu no ni ndakiririirie tondu kwari na wendo no uria mbeca iroka ngoma kihanda mbeca ti njuru kamburi ungihota ni njega biu na gutiri mundu utacienda ona mandiko ni maragio horo waci na gutiri mundu utacienda no cioka ri ndukanariganirwo ni mutumia uria mumete haria thi nake ndukana mweke matharau kana wambie kumukompea tondu Roiskimu aratwirire kiria gicongi hariwe ni kiega he mundu ungi no wone ndi mucongi no ndui he mundu ungi uratamani mutumia tani na okorwo we single mother hau tiga gutwarira mamu wanyu ciana gicagi we ni akurerire na akirikia tiga kumuhe murigo wa gukira gatene kuhariria ciana we ukiria nyama kamakis we ugitwarana na megithi kuria ratwarana Ngai witu no ari kuherithia Ngai witu eguka kuguthe murimo wa mukingo tondu twana turia ringi twa neighbor ni tuikaraga wega no we turaga uhuragirwo thimu ni mamu wanyu kamwiraga gutire mbia ciana ciaku igaturaga na ruo mamu wanyu agaturaga na ruo baba wanyu agaturaga na ruo na we mani waciarire no we waciarwo ukirerwo no we waciara ciaku kirehera mamu wanyu murigo ikara na ciana ciaku tondu Ngai atuheaga Ngai mandiko matwiraga Ngai atu provideagira according to our needs angikorwo ndu ina ciana ciaku haha iragwitia Muthuri Ngai egugu providera ki ndangego providera o gatakau gaku no we na ciana ciaku ni nyonete Ngai emwihokeku kamburi tutire twatigana na twana twakwa na this I can testify ni kuri Ngai wa single mothers tondu gutire mundu ngirugama ha auge ni aria thomitheria ciana gutire mundu ngirugama ha auge ni wonde hagira rent gutire mundu ngirugama ha auge biashara iria aniigite kana maundu maria aniekaga ni I'm so proud of myself kamburi na ngwire ndukanemene hario kwanjia ndanjiririe kuhura nguo ngithie ngiambia kuthiururukagia panties thaici ri nyendagia nguo cia men wendagia nginya ngari nyendagia nginya ngari nyendagia migunda ni nyinaga ndetwo ma occasion nyine kigoco ni njikaga maundu tondu ndithuraga wira na ni ngamenya atiriri gwakwa gutikararirwo ciana ciakwa itikaingatwo thukuru tutikahingirwo nyumba kamburi uru ni guthura wira ajeriria kaundu kanini kaundu kanini gatuika kiundu kinene kaundu kanini wiraga njiraga andu ona mundu akiendia meloni ndukana munyarare he kuria thiete kaundu kau kanini wanjagia Ngai okaga tondu atwiraga arathimaga wira wa moko maitu Ngai okaga agaturathima kiundu kiari kinini gigakatia gigathegea ni ndirikanaga rimwe kamburi hetwo ni mutumia nguo agoka akanjira burotine nona buroti ndia tuikaraga single we ruta nguo na nguthia kanitha eno etini ndirakuheire mbere ya andu
nĩ ndarĩrire Ngai ngira Ngai angĩkorwo nĩ ndũgamaga kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ngagũtungata mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũkahe appointment date ya gũcamania na mũndũ ũyũ kambũri witũ nĩ kũrĩ appointment date ya gũcamania na mũndũ wanathinĩkania nĩ kũrĩ appointment date ya gũcamania na mũndũ wanagũcambia na mũndũ wanakũnyarara mũndũ wanaria ciaku njũru Ngai nĩ okaga agakuoya na agatũma mũmiti mũthenya ũmwe mũtumia ũcio nĩ twamitire ngĩmwĩra rĩu ndihoyaga nguo rĩu no heanire we ndũkamake single mother nĩ arĩa marakwarĩrĩria tondu single mother nĩ matuoneka twethamba wega twehumba tũtuĩkaga nĩ sponsor twĩ nake kaĩ mũtoĩ nĩ kũrĩ Ngai wa single mother kaĩ mũtoĩ kwĩ Ngai ũrathimanaga to nginya ngoro na sponsor nĩgetha njikare wega Ngai nĩ arathimaga kĩrĩa mũndũ ekaga Ngai nĩ arathimaga mũndũ ona ũrĩa ũrarĩ mũnyarare agatuĩka wa kwendeka kũrĩa ndamenetwo ngatuĩka rĩu thaa ici uiguaga aria manjaragirira ni mendaga gwitanio na Kinyungu aria mathekaga gutiri mundu utendaga gwika atia tondu hindi iyo ri matiari na ugi monaga hau mationaga miaka ngiri mbere Ngai niwe wonaga no unyarane ni uguo uranyona umuthi no Ngai wakwa aranyonera kuraihu nikio etagwo munyoneri wa rucio ni Ngai ngwenda gukwira atiriri single mother ndukamene ciana icio ciaku ati ugie depression ni ucurumage wewe hana thoguo ndugatinde ukigia muthuri waku na thimu kimwanikaga social media ati ndarathomithia ciana ko muthuri ucio ni akuite ri ungitwara ciana icio ona ungianika u ndutige guthukiria mundu ritwa ati ndaraguthomithiria ciana ndwire Ngai niwe wakuheire ciana icio na ni kirathimo na kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kieha so ciana icio wacithomithia wega watuika role model kwi ciana icio twana tu no tugagutethia ni ciakwa ndicirathagĩra ngaciĩra kũrĩa itakinyire ni mugakinya maguru makwa kuria matathire inyuĩ nĩ mũgathie inyuĩ nĩ mũgatuĩka andũ by the way ũngĩigua nginya nyũmba njĩtaga my daughter ngamwĩra you are my doctor you are my lawyer ndĩmarathagĩra my ed you are banker ndĩmarathagĩra maũndũ mega you'll become a great business woman or a businessman ndĩmarathagĩra maũndũ mega tondũ nĩ ndakirire ngĩona atĩrĩrĩ icio no cio itakandiga andũ no magũtige twana twaku na Ngai no na aciari aku acio matingĩgũtiga despite what tutore tutete aciari itu na single mother undu ungi ngwenda gukwira wihoke Ngai ndukehoke mundu Ngai we wiki noyo tangigutiga Ngai we wiki noyo tanginogio niwe na riria wakinya muico Ngai ni okaga akoerera kenjereria giake riria mundu akinya muico Ngai ni okaga agekira wira ati Ngai ni maniuma guku Ngai ni okaga aga transform maisha maku uratuikaga wa gukomba gatuika wa gukombanira urathekagwo andu magatuika agugutia tondu ni kuri Ngai cenjagia maundu na mahinda na ni ndirainire rwimbo ndiraina atiriri kamburi ni ari turoraga Ngai ni ari turoraga Ngai ucio wa Isiraeli ni ari turoraga wona ithuĩ twamwĩtĩkia ni ari turoraga ni ari turoraga Ngai ni ari turoraga Ngai witu ni ari turoraga kamburi Nima na ni aturoraga it is true ona riria we magerio-ini ona riria we morito-ini ona riria we wero-ini wa mathina kana kurituhirwo ni maundu menya presence ya Ngai eho rimwe Ngai ni taru ni nyonaga kamburi maundu maya ndagereire ndiagereire ati Ngai ndamoi ni amoi no nginya ingĩagereire haha nigetha ngie wira wa kuruta no nginya ingĩagereire maundu maya hote kumĩrĩria mundu no nginya ingĩagereire maundu maya nigetha ingĩgakora mundu uragerera maundu macio ri ndikana mutheke kana njarie ciake no nginya Ngai angĩnjeheririe maundu-ini maya nigetha twaranirie nake andue kiria endaga nduike tondu riu ni ndaukite Ngai ni ndimwendete muno nguraga ni ndiramuhunjia kundu itoe no hunjie tondu gukiina ni ndainaga nguraga ni ndirariria andu kundu itoe ni ngaria no ukona mundu anjira ani ndiraririe nawe ngoro yakwa irahona ani ndiraririe nawe ndiriciritie kwika uru ndirona angikorwo ni wa mekire ri nie na nie ri kai itange make itangihana tawe kwikira hinya kamburi witu ni nyonaga thaa ici nginya twana twakwa they are so proud of me maugaga our mom is hardworking our mom is beautiful ndeigwa ciana icio cianjira kiundu kiu ri ngaigua ndacokwo ni thayo ngaigua egithi tiwe Ngai
urutite wira uyu igithi tiwe Ngai wendaga undue kiria we unduite tha ici igithi maundu mangi Ngai ndagutetagia no mari maihinda ikoni ndeyuragire ri maundu maria ndionire thutha uyu ri ningiramona ningirona twana twakwa koni ndeyuragire ngakira ngera Ngai ndigutiaga na ngakugoca maundu-ini me mothe. Yes, fata ni kwihoka Ngai kamburi niguo he maundu komaugaga atiriri ati ndirarikana uria maugaga wega no maugaga atiriri ati hindi ria ndathie ndauma nja ndaikarira gati gakwa nao andu magoka magathikiriria niguo ni undu wa ciugo iria cirauma kanua-ini gakwa uguo mundu uyu akiaria uhoro uyu ri ni kuonania kwi hindi andu mataumaga nja niguo kumuthikiriria kwi aturaga gataini kau gutari mundu ungienda kuigua uria arauga niguo no igua ni ihinda ria kinyire riu akiore riu andu nio mokaga na tuti guikara thi makiuragia atiriri eha nigetha oke atwaririe niguo ati hau kenda hakauga atiriri na hindi ria uri tuaga kwaria othe ni gukira mari kiraga ki maguthikiriria nigetha maguthikiriria amen that is biblical niguo he mutumia ndiriria haha ndiramuhe karugano kidogo ka ciana cia Israeli ndiramura atiriri Musa atanaciarwo ciana cia Israeli ciaturaga o ukombo-ini nuranyita na kuu kwari ahoi Ngai kwari ainiri Ngai kwari andu marutaga magongona mehingaga koririo na kunyua ati Ngai riria ugaturuta ukombo-ini uyu no tugagucokeria ngatho no ndenda gukura atiriri makurire magikua gugiciarano no thikiriria ati nginya makinya iria-ini itune ni moririe Mutha uturutire ku uturutire Misiri na nginya ni kuri tuburi twitu uguo ni mahetwo nginya tuburi ni Firauni tondu Firauni onaga tari aikari a kundu kuriku kundu kuu undiraugenagia muno ni atiriri Mutha aciarwo ri ambiririe mathina handu hariku hau ari othe tondu atwarirwo ithanje-ini akiria munyaka akiongithio ni nyina thuru mutumia wa muthamaki kwi kundu agerire akiuraga mumithiri ni athire kuria kwa Jethero nigetha one mutumia niguo ni agerire kundu kuingi nginya na kuria Biblia itandikaga tutoi niki tondu no nginya angiagereire mathina mau mothe niguo nigetha athi akahonokie ciana cia Israeli niguo ati hindi ria akinyire kihinga-ini akiruta iratu ri akirwo riu hari urungio ni hatheru na ni hindi ndirenda uthi ukaruta ciana ciakwa ki ku muturire wa mundu niguo ukoragwo hana niguo ani ndukanahenyo ni mundu no na mathina macio mothe wagereire mari maho niguo no nginya ungiamagereire no thikiriria atiriri ugiciarwo kimaisha riu ti kimami na papa wacirwo kimaisha wekirwo gathanduku-ini watwarwo ithanje-ini woka woywo wathiĩ wongithio ni mutumia wa muthamaki gwakinya hindi woraga mumithiri wora wathiĩ kwa Jethero no thikiriria na tutingimenya kana ni hindi urerwo urute iratu niguo nigetha riu uthie wone wega makiria nima no thikiriria riu ona mutino uria munene wi haha ni riri na githe Musa agiciarwo gutiakiri andu makirio Misiri niguo na githe to nginya Mutha angiakigimarire nigetha riu atuike kimundu gia guthi gukimahonokia na githe gutikiri hindi riu tha ici ni kuri mundu ngi ni hindi Mutha wake araciarwo niguo no nginya akiriririe nginya Mutha agimare no korwo hihi Mutha waku ni hindi araruta iratu amen ito ni agimarite na kuringana na rugano rwaku ri ti hindi araciarwo niguo kuringana rugano rwakwa na kuria nyumite nie ri already Mutha wakwa ni arutite iratu nigetha oke nie nyone wega hari undu ngukwira ngirathi ino ri ithuĩ nĩ maĩ tũgũrire nigetha tũmĩhũthĩre tũnyue kunda yatũteithia tũnyue maĩ tũteithĩke no ngirathi ĩno tũkũmĩtiga o gũkũ mũthuri waku nĩ kũhũthĩka ahũthĩkire
nigetha ukagea twana tu twaku twiri neguo tu tukuraga mam you are beautiful thank you mam you are hard working twana tu twiri utwendete niki na twacirirwo ni muthuri uyu oguo muthuri ni kuhuthika ahuthikire na no nginya hangiagire roho wa gutuma mutigane tondu tuwe ware waku neguo no ni are waku nigetha uciare tondu korwo are waku ri ithe mutingikirio nake neguo atiriri muthuri ucio ri wakuhikitie ri noga wina thire nake aca by the way gwire ni ndamuhurire thimu na ngimwira ni ndamuohora maruo maria anangereria tondu ndonire kuhona gwakwa ni kurekereria no nyita ngira Ngai angikorwo Ngai ni utuhagira hari na turiehia tondu nani ndikire mwega ri ni ndio itangemuohera I called him na ngimwira ithe wa ciana ciakwa maruo maria wanangeria ni ndarekereria ni ndakuohora ona mutumia ucio mwenake mwire ndire na uru nake na ngoro yakwe kigia thayu ni ahikanirie tutareke tucoke thutha haha hathi gwatuika ni kurwara ri niki giathi na mbere nginya gutuikage ni kuoho pampa ona hau ri ndakinyete ha kuoho pampa no ni acemanirie na tumaundu ni acemanirie na tumaundu nginya agikoma thibitari akigia depression akigia sukari na ni hoyaga muno tu reke ngwire kamburi unokorwo ni anjikire maria anjikire njiraga Ngai tu amuririkane amuhe ugima mwega wa mwiri ndungihoera mundu maundu moru ona angikorwo agwikire atia tondu nawe no magukore ni njiraga Ngai tu amucokerie riri uria watene angikorwo ni maithori makwa matumire agere maundu macio tondu no igwa ni ageire depression akigia sukari maundu macio angikorwo ni maundu maria nanjika ngarira hihi na ruo ni Ngai ndimwiraga o muthenya mwathani mucokerie afya tondu onokorwo ni muru no ithe wa ciana ciakwa na ni ndingigiria nginya ciana ikamuone ciana ithia kumurora ri nari ciana cia thigicagi no etwe neighbor matigo ndikemeraga mathi makageithia coe na kuria coe ari tikuo ithe akiri tondu riu ni akiumire Nairobi akirwara agithie gicagi ithe ona ni wega tondu ithe wa mwana ni arathimaga mwana neguo na nikunda tucoke thutha hanini haria muthe arakarire na akioya Tiri akiuga mundu ucio Ndakanaracie kundu kuriku na aciari ake ni maiguire either na still reke ngwire tumenanite nake ni athiete agathitanga ati ndonaga ciana akirwo ni thirikari oko ni urenda kuona ciana ici ri cithomithie akiuga thomithagiria ciana ciakwa thukuru ya goro ndangithomithia no itwarirwo gwa kanju makiuga hatikire cira oko ndukuhotana na ciana ri tigana nacio rimwe ngicituma rwe sambu igakigure tuindo muthuri wakwa acio uria wari wakwa tondu ruti wakwa enongi acioire agicitwara mucie akira baba ndoi thakameno akira baba uguo ndacioi baba no ndocio ni uira wa nginya aciari ake ti maheni ndiraria no acira uguo ri nyina ni ahurire thimu gwitu akira baba ni ndahera muno kinyungu ni miario ri ario ciana icio ni cito tondu ni ithue tutuitwo riu ndikio kana aciari a muthu kuria ndakihikite ni magithire mucie gukira baba undu ndikioi niguo kwendaga kuria atiriri tondu muthe arumatiri uyu ri na aciari ya ni monire ri a muthuri heikinya moire ya guthi kwanyu muci gukira gukiherera muthe nigetha ona riri ona ngoro ndagakira aciari muthe akiugo kwa miario iyo na njoke nguria atiriri muthuri waku ni na thina wa meciria ndari tondu no igwa mundu ndanyuaga ni ndingikimenya niki akigucagia tondu ndanyua njohi na ngikona na nyua ri ni occasionally iria muthia handu tothoni akanyua cuba imwe nona no ti mundu ngiuga ati ni wa kirabu aca mundu uyu arafu ri agicoka akinyitana he company anyitanire nayo does it na company yo riri anyitanire nayo ndigukuhenia gwakwa niguo kwagire thayo gwakwa ni twendanite muno nginya twari example ya itura ya wendo but the moment ingiranire na company yo ni andu aria mutumia aku ni atuika muini ni atuika mo maraya mutumia aku wareke athikesha ucio ekumbwo ni atungatiri you see mentality yo mutumia aku arageithia kamburi me undu nuona yani agikoro mundu insecure no tha icio na ngiona ni ugaga
I wish I knew which is too late. Ni ndina miaka irathi kenda kuma ndauma kihiko-ini na nie kamburi ndingicoka ni ndamuoheire no ndingicoka tondu nduaga tondu ona gitumana ona tirimwe mana tumana no Akiuga erirwo kuria gwa ciana kuria ndwarite mundu uyu ndwamuhandeire ithigi ndwamuraceirie koguo ri according to Kenya ruri tutioi ni mutumia waku koguo ri na kirwo uyu angiona muthuri no ahike na aracirio we ciana ni ciaku no uyu ti mutumia waku riu ri no yabe njoke mwena wa muthuri waku kidogo tondu kirio mundu na no nyende tutikae kuhuthira ukinyiriria kuga ati it's too late no twage kuga uguo na ndeto cia andu eri manehumbira murigitio mwitingagirirwo muno na no tuonete cases ta icio na andu manatigana na miaka 20 na magacoka no mundu ni athiaga kerira na agacenjia na kwaraniria ni kwega muno mundu na mundu uri ungi niguo mandiko maugaga aranigiria kaingima inyui ene o mundu na mundu uri ungi maundu-ini maria mari muhinyagiriria nigetha muhingie watho uria Ngai ugite no ko hihi gwetereirwo tu o tugaikara thi nawe muthuri ucio one othikiriria utiramakania atangikorwo we ni atuire itua riake na kuna akihika no wega tungihoya family yake Ngai amirathime niguo ndimahoyagira na matikone uru na atiriri he mariko maugaga atiriri murori ruhuo ndakahanda na murori wa matu ndakagetha uguo no guo tangimenya wira wa Ngai uria Ngai arutaga wira niguo you see mwisho ni mariko maugaga atia niguo no kore hi tuguo turauga we are just talking no guthi uguo gutwike ona ake uri ari no ko tuwe ware wake you see ndege gutwike atiriri ani no we ware wake no we are talking tondu konde muku kamburi ndingitwika wake okay ona ndenda riri mundu ucio nda kunjura ona ndenda twambe tukararanie ndenda twambe tutue niguo ona no tutue tiani ni ungi niguo ningire kanu ndiraheana ndenda tuheri uhoro waku gatiriri tiguo thini wa ngoro ya mundu na meciria make ri no ikihiko kiari kianyu nake niguo we ni we ure watuire na ngoro yaku nake mundu muthuri waku ni we watuire na ngoro yake na muthuri wake ona kihiko kianyu ni kironania atiriri hatiri kihiko to niguo nginya muthenya oya Tiri naguo Ndakanaracie niguo muthuri ni aroya ciana agathia kera baba wanyu ici ciana ndikioi no Ngai ura watumite munyitaneri na nigetha mugaciara ciana icio ri ithe towe wikuo nginya umuthi niguo nyi ndu ringiuga ni atiriri na njugaga kaingima mutumia mwega aheanagwo ni Ngai na muthuri mwega aheanagwo ni Ngai ciana iheanagwo ni Ngai kuri mundu roria ciana ererere hatari muthuri kuri mundu roria mutumia wina ciana ndarenda utari ndenda mundu wina ciana nyingi muthuri ndirerere no thikiriria ona kaundu kangi waria na ni kega muno arume witu maundu ukoraga ringi twikaga tutari twega agoro ni ramenya no uhote guteithia ciana ciaku ri citeithie agoro no ramenya ciana icio weti ciaku ni ciaku no no waciteire utindo githio gitangathagira andu na kuu kana kwiraga ciari tacio guko Kumuima Gitiyo wekira no thikithi ndwaciciarire na mugitigana na mutumia waku ni aracirera tigana cio agoro ni mutumia wewe wina ciana na ni mwatikania na muthuri waku kuri angi wira wao ni gutindaga Facebook urimu kwanekanaga ugakoraga ndiroka hangara ngaragia cia wa moni na akiena kuria nona mwana akinya miaka 18 no tiga miaka 18 cia thiku ici ni njuge kaithu tutari na ciana ciroka cigatwetha unajua wewe ndiye ndadi niguo no na mono ciaroka wega ndungimuingata no ugutinda ukiuga ati ukinyanikira Facebook ege ciana ici ni ciaku ciana ici ni ciakwa ni kuri andu na roho juu no atuitua oho ni uranyita niguo yes no atuitua tate gutiri undu mwega mundu ugwitwani
na gutiri undu muru ta thuri aria maraherithia ciana ciao kwanja muthuri wi no hoti ona go nduri no hoti no thikiriria mwana ndagirire ni guteo secondary mutumia wi mwana ndateagwo bas haya kuma hau inyuĩ nĩ inyuĩ atumia aria mĩciĩ yanyu yaharaganirio nĩ caitani kĩgereno nake ũcio akĩgereo marakara manyu na mbara cianyu nĩ itige kũingĩrĩrio ciana rĩu ndĩra address mwĩroreri nĩ itige kũingĩrĩrio ciana tondũ mwana ũcio agagũconora o hau wewe mũthuri wageria kwĩra mwana atĩ nyina ti mwega rĩ wewe mũtumia wageria kwĩra mwana atĩ ithe ti mwega ona mũtiganĩte ithe arĩtũmagĩrwo 3,000 wewe ũgatũmĩrwo 1 nyina agatũmĩrwo 10 wewe ũkerwo we wĩra waku no njohi ũgaikĩrio 5 andũ nĩ matige kũiga differences ciao kuonia ciana secondary kũruma mũndũ wewe mũthuri ũrumage mũtumia waku atĩ wĩ Mũsudanese ũyũ Mũsudanese ũyũ agĩkorwo riũa rĩu rĩenyewe nĩ rĩramakio nĩ Black Beauty ũyũ rĩ nĩ mũtumia wakwa nĩ mũhanaine wow thank you rĩu kosa wewe ona wĩ mwerũ nĩwona wakwa nĩwona wa mbũi yakwa na nĩ njũĩ nĩ iranyona niĩ ndiendete kuma tene ndiendete ahiki erũ ni ndarĩ o mũndũ imwana iria njanuku ndakoraga rĩngĩ mũhiki ũmwe mwerũ tũramũhĩta tũrĩ arũme ta 10 rĩu ũkarigwo wa mũhikia rĩu ningĩ gũgathiĩ atĩa ĩtagwo akahĩtagwo nĩ ũranyita ndonaga twathiĩ handũ tũrĩ arũme ta 3 ahiki nĩ erĩ ũmwe mwerũ na ũmwe mũirũ no ũraigua othe marenda ũrĩa mwerũ angamenya ũyũ mũirũ waregwo nĩwe ngwenda weigere ndeigere ni uranyita tareke kwira kaundu kamwe ani ni githĩ ndirĩ mũndũ rũme wĩ mũthaka wow thank you wĩ mũthaka wĩ mũthaka thank you secondary tigaga na andũ ni nĩ ngũĩ na nĩngũ introduce rio harĩa rĩa mbere wĩ mũtumia hard working wĩ mũtheru amen nĩ ũranyita tũmaũndũ twaku nĩ twa goro ona korwo no magwĩte Mũsudani wĩ Mũsudani wa mamu wanyu amen nĩguo nĩ ũranyita kaĩ niĩ ndĩkairĩtu ka Mũsudani ka mami witũ nĩguo na baba mamu wanyu na angĩũrũra gũkũ thĩ ĩno yothe kana baba wanyu ndagĩthi kuoya mwana wa queen auge nĩwe wake nĩguo we Mũsudani nĩwe wake we nĩwe wake I'm telling you and they are proud of me yes we Mũsudani nĩwe ciana ciaku cireta mami yes citingĩhĩngĩcithania nĩguo we Mũsudani wombirwo nĩ Ngai werũ ndũgũragwo harĩa Kĩrĩnyaga road nĩguo thayũ ndũgũragwo Kĩrĩnyaga road yes maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ ũrĩa wombirwo mũirũ egũtũũra mũirũ ũndũ ũngĩgeria kwĩnjipa ũndũ tia ũrĩa wombirwo mũraihu egũtũũra hau ũrĩa wombirwo mũkuhĩ ona angĩkĩra high heels no arĩciruta akinya nyũmba nĩguo akore no wakuĩha nĩ ũranyita kuma ũmũthĩ gũtiramakania manyitanagĩra nao gũgwĩta Mũsudani nĩguo gũtiramakania kana harĩa angĩ maragia na cucu arata itũ arĩa maugaga wĩ mũirũ nona wĩirũ ũcio waku niĩ nĩguo nyendete thank na you nona niĩ nyendete wĩirũ tũrĩ arũme ta 8,000,000 hallelujah arĩa mendete wĩirũ atumia tigana o to matigũkũhikia kĩũria kĩrĩa ingĩkũria o tũkĩrĩkagĩrĩria Ngai arathime mũthuri ũcio mabiũ na ciana ciake iria Ngai amũhete thutha ũyũ na mũtumia wake tũramahoera maũndũ mega biũ mũrimũ ũcio nĩguo wa cukari ũrothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no ndĩmwĩre my friends mwanake ũcio wakwĩtagwo atĩa Edi baba Edi mama Edi maũndũ make magĩrire mũno no twendagĩria ngari ona kamũgũnda ndĩragũrire na haha nĩ mama Edi ũranyendeirie wega ndĩmwĩre ũguo nĩguo amenye ateire indo njega nĩguo yuzi rĩu ũmenya wathire kwĩyoha hau wamenya kũrĩa mumĩte na nyina wa Edi mani imagine kũrĩa mumĩte na wa Edi nginya ũrĩa wamũhenereirie mani ũkĩmwĩra rĩu we wĩ mbũri ya gũthĩnjwo ũkĩmũthĩnja na rĩa mbere we warutithirio nguo nĩ mũtumia fulani niĩ ndarutithĩirio harĩa taũni na nĩ njaragia mũno gũkũ mĩtambo-inĩ mũndũrũme ũngĩ tũikaraga nake akinya nawe nguo ciakwa ndũgacoke gwĩkĩra na niĩ nditigagwo na heno na ndamwĩria onawe wĩkĩrire ciakwa nĩkĩ
no nĩ ciakĩekĩrĩte nĩ kũrĩa ndonire atĩrĩrĩ gũtigwo na henwa gũtigwo na henwa Ngai kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ amen nĩ njũĩ ndũrĩ na nguo nyingĩ mũno nĩ ta nguo 4,000 wow tũtatarĩte cia ciana ciaku rĩu nĩ egũkũhe ingĩ nyingĩ cia magarũrĩra amen maingĩ amen nguo cia kũrĩa irio cia kũrĩa ngiri thimũ-inĩ ngiri 2 mũhuko icio nĩ Ngai ũheanaga nĩguo mbeca cia kũrĩha rent icio nĩ Ngai ũheanaga icio nĩ Ngai nĩ indo iria Ngai aheaga aici arogi oragani othe ithuĩ tũramũtungata angĩtũima nĩkĩ nĩguo no thikĩrĩria ndangĩtũima rĩu ũrĩmĩre ũthaka waku kwambanĩrĩria na rĩu tondũ ũthaka ũyũ waku he handũ ũgũgũtwara nĩguo wĩna gĩkundi gĩa atumia single ladies ndiendaga kũmagathĩrĩria mũno na ndiendaga makĩhũrwo nĩguo no nĩ harĩ ũndũ ũngenirie naguo ndĩraria rĩu tondũ nĩ njiguire ta waria warĩkia nĩ conclusion tũreka harĩ ũndũ ũngenirie naguo rĩrĩa ugire atĩrĩrĩ ndũka expect we waumire gwaku tondũ we wahĩtĩrie mũthuri waku wĩcirie nĩ ũkuona wega nĩguo coka kwĩ mũthuri waku muohorane na thayũ nĩguo ũthiĩ ũyũ mũrathime nawe we waumire na kĩhoto torĩa ani aumire na kĩhoto Ngai witũ nĩ egũkũrathima nĩguo atumia acio single mothers rĩ mũteithanagia nao atĩa kana weciririe atĩ wambĩrĩrie ũndũ ũcio gĩkundi gĩkĩ gĩa single mothers rĩ ndeciririe gũkĩanjia nĩ rĩrĩ tondũ niĩ rĩrĩa ndagereire ruo-inĩ rũu rĩ ndiarĩ na mũndũ wanyendaga na single mother nĩ makoragwo me threat tarĩu kambũri tũngĩona nawe thikũ 2-3 rĩ nĩ ũkũigua tũmĩario twanjia mara nĩ wa nyũmba nona ũgakoraga mũndũ ũcio rĩ nĩ arenda kwaria na kambũri no nĩ aretigĩra tondũ nginya society nĩ ĩramũjudge single mother rĩ rĩrĩa watigwo rĩ nĩ ũrigagwo kũrĩa ũkwanjia niĩ ndĩ haha ngũhe hinya atĩ tiga kwĩmena anjĩrĩrie hau thĩ ndĩ haha nguonie wĩ mũndũ na rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai ndĩ haha nguonie nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ niĩ thaa ici ndĩ single no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ kambũri witũ mũthenya ũmwe nĩ ngakũhe invitation card ngĩhika tondũ kĩhiko gĩakwa gĩa kerĩ gĩgakorwo gĩ cama torĩa ndibei ĩrĩa Jesũ athondekire yarĩ cama andũ marĩirwo kĩhiko gĩakwa gĩgakorwo na thayũ kĩhiko gĩakwa gĩgakorwo na gĩkeno tũgakorwo twendanĩte o ũrĩa tũhana mũndũ ũrĩa ngona ũrĩa hoyaga Ngai nĩ akenda twana twakwa na atũiyũkie ta twake rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa njaragĩria singles na ngamera atĩrĩrĩ ngamahe mwĩhoko gĩkundi gĩakwa nĩ gĩa kũheana mwĩhoko ũkorwo ũrokĩte wĩ thĩ ũkorwo wĩ strong tani ndikinyĩte harĩa ho no woka harĩa unuonaga mathĩna maku ti manene ũkoraga angĩ mao me manene twĩ harĩa gwĩkĩra na hinya na rĩu rĩ wĩna atumia ta igana ndingĩaga atumia ta 50 ũguo 50 nĩ mũrĩ handũ mũcemanagia tarĩu mũthenya wa rũciũ nĩ tũgacemania nĩ mũikaraga thĩ nĩ tũikaraga thĩ mũkaranĩria nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka mũke nao mĩtambo-inĩ tuikare nao thĩ nĩgetha ona mwĩroreri witũ ũrĩa wĩ kũnene one wĩra ũrĩa ũraruta nĩguo eta single mother ena ũhoti hihi wa gũkũinua we wĩani nĩ ũndũ wa atumia acio tondũ igũcira nĩ othe wera ti othe wera hau nĩ ngwenda gũkwĩra kambũri na nĩ ũkoraga angĩ magĩũka harĩ ani marenda ũteithio wa mbia nĩ ũkoraga mũndũ ta rĩu niĩ thimũ ĩno yakwa ona tiga nĩ ta rĩu twĩkĩrĩte flight mode ũkoraga ũngĩhũrĩo ani tũtirĩ gĩa kũrĩa nyuma na merĩ rĩ ngagayania ngahe mũndũ igana no na ndingĩhota mwana wakwa ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ thukuru ũgakora no ikĩria mũndũ no rĩu rĩ nĩ ũgũkinya handũ hũme tondũ rĩrĩ we nawe nowe guoko gwaku nĩ kũmwe so maybe he mũndũ Ngai angĩhũthĩra ani connect auge ndenda gũ connect na ni ndahota gũteithia single wĩ hau ũragera thĩ tondũ kũrĩ angĩ nginya twana twao tũtarathoma no mangageria kũmwe nĩ ndĩrageria no kũmwe ndingĩhota ona ngĩendaga no ingĩona mũndũ ũngĩteithĩrĩria rĩngĩ sponsor family fulani no ngene ingĩona mũndũ ngiuga ani njethera ũmwe tũigĩre kawĩra onokorwo nĩ ga thoko at least amenye he handũ arĩrutaga gaciringi no ngene ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩ ngwenda ũthiĩ ũbange ona nĩ kwĩrĩrĩte kũnina mĩtambo ĩno oi nĩ kĩnyingĩ mũtumia ũngĩ mũrata wakwa wa Amerika wĩtagwo Elizabeth arachiri Elizabeth Drago salute you are my sister you are my mother
I respect you ajirire unine nawe Ngai akurage mitambo yo igithira uthiranire nayo tondu o ndu wothe ni uri gitumi ni undu wa challenges no urakionera nawe ndurabatara gutinda na maisha ni marituire gwenda riri ubange muthenya uria muguka na atumia acio wathikiriria tuke guku mitambo-ini niguo no anyita tumemerekia na atumia acio niguo tumethere nginya athuri niguo haha nona guku Ngai ni ekurathimira nona guku ona we ha urakiuma na muthuri amen nona haha nona guo uga ati kihiko yaku gako githeru haha urauma na muthuri amen guku ndungiuma guku tareke ngwire kaundu kamwe ni ndina my sisters ndina my brothers ni njui mathina maria tugeragira niguo ni njui uria ngenaga riria nyonete my sister na muthuri ni njui uria njiguaga my sister atari na muthuri no ngene onete muthuri niguo no thikiriria nona hindi wikarire hau wewe my sister thank you ukiendaga no tekwenda nona riria wikarire hau we uhana wa mbui wakwa nona riria wikarire hau ndio ingihota gugutariria atia niguo ani gwenda uthi ubange na munjire mbere nigetha hariririe cameras tondu tingihũthĩra ĩmwe agoro ni atumia 50 ni moke me 50 agoro ni mekuhota guka atumia 10 kwanja mambe moke niguo twari uhoro wao haha hena andu niguo na ni ndiroragirwo ni andu aingi muno ani niguo meguku bururi-ini wa Kenya angi mena nja arata kwa bata muno ndimahete gitiyo manyitanagira nani ni undu wa undu uria ingiuka naguo na atumia mumenye muringi gukira arume atumia tha ici Ngai ni amarathimite magatonga niguo ni ngoda tugeria gu support ani na njira iria Ngai egututeithia ni the families onani through mitambo ya nikio kiigaga family ta ithano ni ndiraragia haha hindi ingi ngauga atiriri ungiranyonire cukuru cikihingurwo ndirambire kuhangira ciana icio umwe na ciana inya ucio ungi inya ucio ungi na ciana igiri secondary ungi na twiri tobe twethere ciana icio cukuru na gotora matorire cukuru cia kanjuri ni mekwenda uniforms you see ni taru gutinie na miario ri he kaire gakunjira mama Hilda ni nguyuraga ngimuria niki ndire na school fees na mwana ucio ri ni hindi areka form 4 na ni muingate no ikamburi ndamuri abauke gwakwa twaranirio tuko muthi tumenye solution gitarata tucange ngiriria 40 which is good na ni ciakionekire na mwana agithie na ni araperformete wega ngera Ngai glory to God tondu mwana ucio aranjia tiga niwe mama Hilda ndingirathoma kono nyone andu manginyitirira ri no tuteithie ciana nyingi muno no tuteithie atumia ingi muno andu acio ni mekuonekana haha na ciana icio ni cigatuika uteithio maica-ini mao tondu turi ona cio na tutikunoga na tutigukua ngoro na atumia acio koragwo nao ndugakue ngoro na riria uramenya ni muracemania nao ri njitaga rimwe no ni ngwenda umenye uri ugubanga moke nigetha moke haha meiturure maririe single mothers aria angi na maririe atumia aria megwathuri ao mamere mukindiririe mici so long as muthuri waku ni mwega na ndarakuherithia tiga kwenda we kumuherithia nigetha onao maririe athuri aria maraherithia atumia ao mamere tiga kumaherithia tondu kwihinda rikinyaga mundu akanoga niguo na tumethere athuri o handu hari tumethere o haha marathimira ndira ukuria kiuria uthaka uyu wothe ndingenda uitikire na to nie ndie kuhikia ri nie ndi kuhikia ungiona muthuri no uhike muthuri nderire peci hindi ingi angiona muthuri utari na ritho riega ungiona muthuri ani tutuike serious riu umenye riu wewe mutumia ni ndi muthuri ithu riu nitumite stage ya riu ni ndire muthuri mwanake wanyita at least wewe mutumia mwiritu kidogo tondu we ndukinyitie miaka 30 wina 35 hau uguo wina 35 ni njui kurorai wina miaka igana twarie serious ni hau uguo uga miaka ndonahitia ndrenda umiuge nyendaga mundu akamiuga ni undu wa muthuri uyu haha tondu kuri muthuri uretha mutumia wina miaka 40 kuri uretha mutumia wina miaka 35 kuri muthuri uretha
mutumia wina ciana igiri kuri muthuri uretha mutumia wina ciana 4. Oh, me I'm 36. That's good. And I'm so proud. Yes. Ndetera muno miaka iyo. Ndukanage ni njiraga andu ndina miaka 50 no igua na hirio ndiko ye mukinyu ino nyendaga kwira andu ndina 50 neguo no miaka yakwa hasa ni 48 neguo no njiraga andu ndina 50 to ndiramenya ona 50 yo Ngai ni ekunginyia neguo riu ha hena muthuri urenda kairitu tawe ka miaka 36 kairitu kena ciana ciana igiri kihi na kairitu kairitu kena miaka 16 kahi kena 12 na kahi kena 12 kairitu ke form ke 4 ke form 4 kararikia mwaka uyu na kahi gatira grade 6 grade 6 na ruo na muthuri ro gukuhikia we guikorwo na freedom muno tondu ruo ngo ni mwiritu ucio ri ngenda kurikia thiete college ago ni kihege gigikinya kiria kengiriri ke boarding mwatigwo hau muri inyueri neguo tohana riu urenda kunjira nyumba iyo urenda kunjira nyumba iyo ndirikoragwo itekete thimiti nireso ringi nireso ringi ire rikoragwo nyumba iyo ya wendo ni ya wendo we nawe Ngai akuhe muthuri to ni egukuhe muthuri wa mbere Ngai egukuhe muthuri mwega amen muthuri witigirite Ngai amen na muthuri mutongu amen na utonga wa muthuri ucio ri ti ati ni worawethete wanjie ku manager kiugaga ni wa ukora hau neguo ango ni uramenya ndukuhota kuhandle muthuri ucio tiga kuika neguo no Ngai akuhe muthuri wina indo muthuri muhoreri uri akwira ango ni uramenya thimu ino ndagi ni gukorwo wi haha akwira meherie abo meherie tiga ngarari neguo wona warikia kumeheria mwiri atiri na tondu uranjira thimu ino kaba hau iri akakwira haya neguo ndukimecokie ugacokia no ti ati akwira weherie thimu we wira waku no inegene thimu ino iturite athikiriria nigetha one kiria rethaga gutiri kindu mundu rumiendete ta gwathikirwo neguo ndake akwende you see we muhoi Ngai ni njui ni ona ngwita mutungatiri neguo Ngai no akuhe muthuri okia kwiretha handu twakire nyumba Ngai handu wajie kuhunjagia hau haria muricemanagia na muthuri waku na ciana ciaku mukahoya Ngai na andu angi magoka mukauganira ameni wetha katu hau tasara eritwo ni kuhia mwana mukuru kama kamuno uhikina waku kiuga ni mbere ya maundu mothe ngwenda kamburiarie ukamaka muno amen ugite kiambiriria kia maundu makwa mohiki wakwa kamburi ndakanage neguo tono wethire muthuri uriku uyu na hari undu ndirera andu wena wagithi wona thuri na hau njege gukuhikia gukwenda ri mire mutigakiriganirwo ni nie neguo mire guku mitambo-ini ni ndiranyaririka muno pio rora makamera rora kamera no nigetha mone thura yaku wega muthuri uyu ni muthuri wa bata na ni muthuri utumite nginya atuikite kirathimo kuri andu ingi na ningira muthikiriria wothe wi hau rekei tu support muthuri uyu tondu ni araruta wira muingi na ni arokaga kairwo ni andu haha muno fiu tondu na riu nyuma muira ukihe mutumia ungi haha mbeca cia rent riu ugieka atia riu nginya ndori atiriri uyu okire na mathina make no riu wa muteithia Ngai nake aturi akurathimite nake Ngai egugutumira uteithio ni undu ni wahota na wendo ucio wa kuruta mbeca ciaku muhuko ukanengera mundu akarihe nyumba Ngai arotura akurathimite mangire maritwani tondu mundu ucio arakwira okiri ona fair niguo macoka marumandira na ciana ciake ciothe tamaka na nduna turu nginya kumaikaria thi wa magurira biru iria yoka ni ndamaka gutiru ndungika tondu andu acio rwamenya matigoka ringi niguo ni mathi no ni hari undu weka na Ngai ni ona ona kabaru tutigwo nawe nie ngikugia ngwire ona nona no nona na nikio ni nyendagira mundu maundu mega nikio ingienda wone muthuriani nigetha gikundi ta kiu na kio gia atumia ri muthuri ucio ni agoka gukuongerera hakiri akwire na haha ni ungekite ona na ni egukuririkania akwire na hari undu kamburi augite you see tondu murieri neri ni ega gukira omwe ni mateithanagia we nawe muthuri uyu wi haha na nyirenda mutumia wa miaka 36 uyu ni mutumia muiritu wa miaka 36 wina ciana igiri cirathoma ciehere
Uhurira ni thimu ndagacoke gwitwa ni kijungu agoro witagwo umenyeru wa ngoro muthuru waku witagwo Steven uritagwo Annie Steve agoro muthuru waku etagwo Daniel uritagwo Hana wa Danieli you see neguo no menya Ngai no akuhe muthuri haha wigua kwira na ni tondu ngoragwo na guku Dubai ri ingenda guikara hakuhi na ciana ciakwa na mutumia wakwa wow no waumira ni ndathie uguthie uriokaga ugacokaniriria atumia aku mukaria na ngatwika uteithio no gatwika uteithio ngoro muthuri waku mathare kou ni kuo neguo tutiracagura neguo tate ni muthuri ra mutume ni Ngai riu ni ri ngondo hena namba ya riri ya nitugukinya hau ndi muthuri muge wanyona hau ngondo hena namba ya riri ya mundu ungenda gugusupport na njira ya atumia acio neguo na mundu ungenda gukuhurira thimu arie nawe makiria uhoro wa maisha na muturire na kuria umite na mundu ungenda gwikira hinya ni kuri mundu wekirwo uru ni mutumia wake nake no ende mutumia wekitwo uru ni murume macemanie na githitibi uyu ni uyu namba yaku ni 07 namba yakwa ni 0720 631 167 we ungeigua wina wendo wa gusupport gikundi kiu giakwa gia singles ona ungituhe nginya irio ona utuhe nginya nguo ona utu support financially no tuge urathimo tondu andu mena moritu nginya gia kuria ni maraga na mundu akuhurira thimu kiria uma nakio nikio muragayana tondu nduri undu ungi ungihota kumuteithia we ungiona ni wega ati no wende ku join gikundi kiu no wende kuni support nigetha na ni nduike uteithio kuri atumia aya namba yakwa ringi ni 0720 631 167 0720 631 167 we uraigua kinyete muico gakua ngoro hura namba iyo nitukwaraniria na hote gukumiriria hari undu ngienda uthie ugiciragia na meciria mau twari na wairimu wa muciririndia arari hani undu atumia aria matagiaga ciana na ni akoragwo na gikundi na ndiramura riu ri ainvolve nginya arume aria matagiaga ciana neguo riu we nawe ni ngwenda riri uthie involve riri ona athuri aria arume aria atumia wa morire makimatigira ciana neguo wanyita ona oni mahurire anithimu neguo ni mahurire thimu no ko mutumia waku ha gatagati-ini ga atumia aya we wateirwo na we wateanire ukai mucemani handu hariku haha mucemani handu haha riu ri Ngai ni agukuhe muthuri hau ndiratiga amen athuri hurirai madamu ino thimu sawa ndoni ni ndimi wirugamite na keguru na chepu muhurire umwite umwionere na maitho itondu mundu agikuhurira thimu akure no nyende tuone ndundu ndungimwira nini na ni muthenya ndugetagwo ni mundu utuku no athikiriria na tina kuria kiria marigo-ini ni handu theri-ini muthenya na watuika suspicious ukahurira thimu kanjira ni kwenda uke uikare kwa umbari from a reasonable distance wirore riu ri ni winaga ni nyinaga na Ngai ni agukuhe muthuri ukwenda uini waku amen to ni njui ni winaga na ni winaga wega uini waku mukinyaritie naguo ha uini wakwa ni tuthiete naguo na mbere wega tondu ndingĩwĩrira nĩ ũtũmaga gwako kũnunge gĩtũngũrũ no akĩigua nĩ njĩtagwo kwĩna event Ngai na kĩgoco na worship na ngakĩona kanyamu na twana twakwa tũtingĩrarĩra na rĩu wĩini-inĩ ũyũ wakwa rĩ Ngai nĩ athiĩte akĩtuthũraga nyĩmbo na ndĩna rwĩmbo ndĩrarugũria ndĩna launch rwĩmbo rũu rũrathiĩ atĩrĩrĩ mahoya nĩ kĩndũ gĩa bata nĩmo manginyetie niĩ haha nĩmo manyitagĩrĩra rĩrĩa niĩ ndorwo nĩ hinya thiaga ngetana na igũrũ rwĩmbo rũu nĩ tũrarũrugũria ndĩna launch rwĩmbo rũu mweri 7 wa kanana harĩa PCA Kasarani Cieko Central njĩra ya Kasarani stage yetagwo Mweki wacuka hau rĩ ũria andũ a nduthi me hau rĩ magakuonia nĩkuo kũrĩa ngakorwo ngĩlaunch mweri 7 wenana we wĩ hau woigua nĩ wakenio nĩ mĩario yani woigua nĩ wakenio nĩ kairĩtu gaka no wende gũga support wĩini-inĩ namba
wakwa no gucokera ringi ni 0720 631 yes 167 yes 0720 yes 631 yes 167 yes ungekahota guka ningakena gukuona na unjira wanyoneire mitambo-ini ya kamburi no ngauga rathimwo ungikani support kana unjikirie kindu M-Pesa no ngauga rathimwo na ungikagia nondu ona ningehota gukinya kana guka no ngoka agwite tondu akiri na namba ya tondu na namba ningwenda gwitanira routing iyo nie mwenyewe no anyita tondu ni ndikira watho-ini wa mitambo ni gukunjira mundu ari nginya noge niguo ani Shiko Kinyungu ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na arauga mahoya ni mo mamukinyitie hau riu ni ruo rwimbo ruria araruguria ni launch ni ya mweri mugwanja August ni mweri uyu ngiturathi haria Mwiki kanitha wa PCA Kasarani hunters wakinya hau hunters stage ucuke uriona mundu wa nduthi ni agukuonia kuria igongona ria ni Shiko Kinyungu riri na ungienda guthondekithiria ani bana bana na 10,000 ya gucuria farafara nige ya kuririkanagia andu kwina igongona niguo namba ya ni winayo ungigua no wende kumusupport wita mugeni wa Gitiyo niguo ona 500 ithu ni tumetikagira mundu eta mugeni ni tondu waruta na ngoro njega niguo ungikorwo na shilingi 50 shillings I'm talking about 50 shillings ikiriani angikorwo nicio wina cio ni cigukorwo cie kandi ya kumuhotithia gusambaza messages cia gukinyiria andu aria arenda magoka igongona-ini riake na ungienda kurugama na ani kumurihira public address niguo tukobraga 20 umwire ani girisho igire ndaguikiria wongerere he public address niguo ni ndaruta nuthu 10,000 wethe mundu ungi ugukurutira 10 niguo cia public address Ngai ni egukurathima amen ungienda kumurihira MC arihagwo ciringi 20,000 Ngai ni egukurathima amen kiri ungikorwo nakio ani ena maundu matatu ingida tumu support namo uhoro koni atumia acio akoragwo nao single mothers aria mararera ciana ciao na mathina na matire mawira mena ngaragu ungikorwo wina njira ungienda gu support ani nayo namba yake ya thimu ni yakuhe en launch next month mweri mugwanja wenana haria Kasarani hunters kanitha-ini wa PCA wacuka hau urie mundu wa nduthi ni egukuonia kuri igongona ria keriri na ni kuma thaa mugwanja nginya mathaa-ini ma thinacara ungikorwo wina undu no ukorwo nduri kindu niguo tu na no wende tu gu support ani muhurire thimu niguo warie nake maundu ni maingi ma kwaraniria nima hahe na muthuri ungikwariria akuhe kiugo uturi uria agira ta kothi the same case hena mami haha magikuhurira thimu mekunena na megukuhi niguo na maundu maku ni macenjie no ndungienda kumera mani support ni nyendagia ngari ni nyendagia migunda na ni nyendagia nguo cia rume na iratu cia tumia ungiigua ni urenda kwihumba wikare we smart uria onawe rimwe ngikuhumbaga ri ari kiratu ungiramera atiri niwe uhumbaga niguo simple ni nie humba muthuri uyu na ni mwega tondu ni atumaga gwakwa nakuo kununge gitunguru ungiona ona nie uguo hana ri ni urenda kuhana ta nie ri ndukiona mbe uhurire na ni deliverga onokorwo ndiko deliver personally no ndume ngari kuria ndumagira me Meru me Naikuru nguo bora ni unjire size yaku Ngai arorathima wira ona me US matumite arata na ngoka ngamenderia na makamatwarira Ngai arokorathimani Ngai arogwika wega ni kwenda hindi we ngiuka ri ukorwo bangite wega kaundu ko ga kwendia ngari na uhoro wa migunda
tondu ino ni media na nene tuke tugatangathe wega mwenderie tondu igiaga go supportira haha nima ni ngaga go supportira ko gutire ta wathi uguo ndukariganagirwo ni mitambo yandikio kiigaga ndingeriganirwo no thikiriria Muno ni athiaga akona wega na ni ndona wega na githi ndui ni ngwitaga niguo nduri watiga kunjita routing ine yaku uni count data mugeni thank you ni ngakorwo ndi ku tondu uguo niguo tunyitanagirira noguo niguo twagirwo ni kunyitanirira ugithie ngai arathime amen wira wa moko mako amen ukiumagara ona ugicoka amen ngai arathime ciana ciaku amen ndukanage mbeca cia kuriha nyumba amen ndukanekire nguo maita meri amen mutikanarie irio iria cieho atoto nicio cieho muriage iria murenda amen no athikiriria andu aria mana kuhuthia reke riu mone uria ngai ekaga toro ni ngai mwega fata ni gutuika mutumia mwega mutumia mwathiki na mwinyihia na mwihokeku ni undu wa matuko ma thutha goko ni mitambo-ini yanikio kiigaga ucio etagwo Ani Shiko Kinyungu Favored. Yes, na magithie haria YouTube by the way ni mekuona Favored and Shiko Kinyungu nyimbo ciakwa cie hau thie tu oni subscribe o comment no share na ningukena na nigugora thimo Facebook ndetaga uguo Favored and Shiko Kinyungu ona kou no uke ungore kou ne hunjagia muno ngai ni mwega amen ngai arogwika wega amen namba ya mitambo yanikio kiigaga ni 0723023684 na mutirahurira thimo wega penina wikuria America squeeze unipigie simu Jane Princess my sister Massachusetts pale nikio tarahurira thimo wa ng'ombe tiratora na wega na hanini Sam PMP ekuria Japan mwendia wa ngari ngai akurathime gathuri acio ni arata akwa aria mekuria ndina muthuri ungi murata wakwa witagwo Shei mena mutumia wake ni arata akwa muno etagwo Edith mekuria America ngai amarathime muno acio nio makoretwo makinyitira mitambo ino yanikio kiigaga na arata akwa aria makoretwo magiuka guku ni tuonete ngai na njira nene actually we are now having 8 months kuma twambiriria na tu subscribers 13 ucio kiri ngai ndrona ni ngai andu aya utakiri kindu tungihota kumahe no tumerire ni wega na nona nuoka nawe haha na wa mera onawe mathie channel ine yaku megwika uguo mareka gwakwa ha ndukwaga mundu gukwira ni arenda ngari ndukwaga mundu gukwira ni arenda mugunda nikio mitambo ino yokire handu hariku na ungithio cemania na mutumia kana mundrume kana mundu wina undu agenda tuke tuikare thi haha twariririe muhe namba yako niguo ahurire thimu oke nigetha mwana we ndakanakuire na kuui watuikaga ni tuoi niguo ngai aro murathima muno ngai aro mwika maundu mega mugeni to wa muthenya wa umuthi auma Ani na ugiukage maingi ndiukaga ndingi woka ri tutikaheana rugano ru tugoka kugathiriria ngai amen tugoka kuruta wira na ni narua na ni ngwenda gukiringi rimwe nigetha tumaririkanie bado igongona aria mangikorwo hihi makiriganirwo niguo etiguo ni nguka ni next month haria Hunters Kasarani mweri 7 washuka hau uri andu anduthi tra launch album ya Ani ya ni mahoya ni mahoya nyitirira itukairitu gaka kamia ka 36 na kiana ciana igiri tu na gatiri na muthuri wena yo tindage hau na nduri na mutumia fiu utindage hau nduri na mutumia niguo tongire na nduri muthuri moru wigithuri kiega uguo kihoreri ikarago hau uguo tu thigikarite thigicina kanyama ki wiki hau ana we mugai wa UK umanye ndirakuona muno we hau gicina kanyama haria Ani ne kiega gicaga muno ni ndikio iki mitugo miega muno alafu ni matumia maria mehinya maritu magoithagia kilo ucio tingimwita gaka no ikara hau we wiki we hurira thimu one ngusani feire wega ngamenya ni mutumia mwega ni kiega muno ani giathiki alafu ni gikeni alafu tikirakari uria kierwo we nayo tige ukuma guo uria werwo
menyerire guikara ngĩcimairaga. Ona na gwĩka advert. Kuona Muthuri. Thank you. Ngai amũrathime. Hamari toma kwa njĩtagwo Daniel Kambũri. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Na njũkĩte haha nĩ ũndũ wa nĩkĩo kĩigaga family. Ndamwĩrire ndona kaũndũ kega nĩ ndĩũkaga ngamwĩra. Mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Ngai nĩekĩte maũndũ mega tondũ tuonete andũ a gũtũnyitĩrĩra na arĩa makoretwo magĩtũrũgamĩrĩra kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Na andũ acio nĩ kambuni ĩtagwo Rimavest. Rimavest nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda na mĩgũnda ĩno ĩkũrĩa Malindi. Mĩgũnda ya Rimavest marendia mũgũnda ĩka ĩmwe na 50 by 100. Mũgũnda ĩka ĩmwe magakwendia ciringi 350,000. Ũkaruta deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha na mĩeri 3. 50 by 100 marakwendia ciringi 99,000. Deposit ũkaruta ciringi 25,000. Balance ũkarĩha na mĩeri 3. Na in case no ũkorwo hihi balance no ũremwo kũmĩrĩha na mĩeri 3 rĩ, no wĩyarie ũrahũra namba ĩyo ĩ hau thĩ ya Rimavest na ũkwĩrwo nĩ director mwenyewe. Ũndũ wa magegania mũno na nĩguo tũmĩte onanie ndĩgĩre na mũgũnda through kambuni ya Rimavest kũu Malindi nĩ atĩ mĩgũnda ya Rimavest ndũramĩgũra tĩri mũtheri, ũrenderio mũgũnda wĩihũire matunda ma mangoes. Mangoes nĩ maembe. Mũgũnda ĩka ĩmwe ũrakua mĩtĩ 50 ya maembe ĩ mĩhande. Na mĩtĩ ĩyo yathondekwo wega na yarorwo wega, o mũtĩ nĩ ũraciara maembe 1,000. Maembe 1,000 rĩ, o iembe rĩ, ona ndũkĩrĩhe ciringi 10 kana ciringi 15 o mwaka. Ndũraga ngiri ciaku 500 nginya 700. Ona ndũkĩrute makũrĩo nĩ nyoni ũtigĩrio ciringi 300,000 kana 400. Kambuni ya Rimavest hĩndĩ ĩrĩa waruta deposit ya kũigithia, ndũkaigithie mũgũnda ũtarĩ na matunda, tondũ mĩgũnda yothe ya Rimavest nĩ mĩhande matunda. Ũka ũmũthĩ kana hũra namba ĩyo ya thimũ waranĩrie na director. Wenda kũigithia mũgũnda ĩka ĩmwe nĩ ciringi 50,000. Wenda kũigithia 50 by 100 nĩ ciringi 99,000. Kambuni ya Rimavest nĩyo kambuni ĩrĩa iki ĩrendia mĩgũnda mĩhande kĩndũ kana mĩgũnda mĩhande matunda. Wĩyoere kagima rĩu ona ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Actually brought cia mbere iria cirendio nĩ Rimavest cia 50 by 100 nĩ brought 40. Wĩyoere thaa ici ona ihenya citanahurio ũgĩũka ũkore gũtirĩ. Nayo mĩgũnda ĩka ĩmwe ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ ĩka 30. Wĩhurĩrie ĩka ng'ima ta ũrĩa niĩ ndĩhurĩirie, ũgũre mũgũnda wĩna matunda, wanjĩrĩrie kuona baida hau. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka maũndũ mega. Nyitanĩra na kambuni ya Rimavest wĩgĩre na mũgũnda. Asanteni.